Rĩrĩ thirikari ĩthiĩte na mbere na gũcerithĩria kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra-inĩ kĩa NG-CDF. Rĩu aciari na atongoria nĩ mathingatĩte thirikari kũrekagĩrĩria kĩgĩna kĩu o gatene nĩguo kĩhotage kũrũgamĩrĩra mĩbango ya mathomo mathukuru-inĩ. Koguo ndĩtũkũria thirikari nene ĩkĩambĩrĩria maũndũ marĩa mangĩ mothe ĩkambagĩrĩra mbia cia CDF, tondũ ũmũthĩ ũyũ mbeca iria tũratũmĩra nĩkĩo mwana ciana ikoretwo cukuru nĩ ũndũ wa wĩtĩkio. Mbeca nĩ igũka cia CDF, tukaria na principal tukamwenda kaikate mwana ndũkũhe mbia cia CDF, na nĩ ciana ici nĩ ikwenda kũrĩa, ciana ici nĩ ikwenda maũndũ marĩa magĩrĩire, na principal ndangĩhota gwĩka maũndũ macio tena mbeca. Aciari magĩtũgĩria mũbango wa kũrĩha ciringi 1000 harĩ o tamu, na makauga gũcerithĩrio gwa kĩgĩna kĩu nĩ kũrahinga mũbango ũcio. Kwakorwo mwana mathĩna tondũ rĩngĩ cukuru yagĩrĩirio, cukuru rĩngĩ nĩ yagire facilities maũndũ marĩa mangĩ ma gũthomithania metereire mbeca, ũkona rĩngĩ iroka hakuhĩ mũico wa tamu yothe gakorwo gatebeba gĩthomo gĩakorwo gĩtaroka wega. Tondũ CDF ĩrateithia mwana wothe, itagũrora kana mwana wa mũthĩni kana mwana wa gĩtonga, ciana ciothe kũigananĩrio ciana. Nĩ tũrakenio nĩ ũndũ ũcio mũno, nĩkĩo tũgacokia ngatho harĩ mheshimiwa. Tũteithĩrĩirie na basarĩ tondũ tũtingatagĩrwo ciana, nĩ tũkenaga mũno uniform ya wĩtimetire onekana barabara kuma ndarehire mwana gũkũ tondũ wakwa thaici ngire form 4 na ndiĩ ndamwana barabara. Akĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ meharĩria ma irathi cia grade 9, mũmbunge ũyũ akiuga gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Uthaya kũrĩ na irathi cia kũigana cia grade 9. Twakĩte cukuru nyingĩ mũno, gwĩciria Mount Kenya region Uthaya ndĩgĩkorwo ĩtarĩ harĩa igũrũ biũ gũthondeka macukuru, na nĩtũrageria gũthondeka. Ta rĩu ithuĩ Uthaya nĩtũmĩkĩte sure grade 9 ĩtwarie na arutani, tũkĩaria na director wa education gũkũ Uthaya agĩtwĩra gwothe kwĩna challenge, na tũkĩambĩrĩria kũngĩra kamĩtĩ yakwa ya CDF mambĩrĩrie na grade 9, tũtigakia gwacemania tũgĩkũhingũra cukuru tũtarĩ cukuru ĩtarĩ na grade 9. Maya magĩthiaga na mbere, thukuru cia andũ kĩũmbe nĩ ciugĩte nĩ ciĩkĩrĩte mĩbango mĩkinyanĩru ya irathi cia grade 9, no akoria thirikari kũhingũra mũtambo wa wandĩkithia wa arutwo nĩguo makahota gwĩka kĩgeranio. Tũtigĩte no registration ya candidates, nayo nĩ ingĩũria thirikari ihote kũhingũra portal ĩyo nĩgetha tũhote kũregister ciana, na twa register tũkũhota rĩu kũma guide na njĩra ĩrĩa njega. Following rĩu next year nĩ marathi senior school, na senior school nĩ kũrĩa rĩu megũkorwo magĩthiĩ kũringana na mũndũ area yake ĩrĩa ahotete gũkorwo agĩka wega. Koguo no nyende kuga ta private schools ithuĩ nĩ twĩharĩirie na njĩra cio. Handũ-inĩ Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, njĩta Thĩũri wa Mbogo.